na Derito na Mike na ndagitari mwenzangu uria twacemania mwanthi ndi ya mbere no gutio ndo takiambiriria it's always the beginning riu nwambuge ndina kanire negua mbitite mucemanio wa thuri ona tu ya thuri tugena taraga thuri no turetara tondu na tu na responsibility cietu na kuria mucii otherwise arengi matambicio wega ngorwa ni psychiatrist ni mutaramu wa mirimu ya meciria na wira uria ndutaga muno ni gutethereria andu aria maumite raini kumathondeka akiri cia korwa ina thina ikarungara ngacoka ngamoni uria magirwe ni gutura nigetha muturire wao ukinye varia wagirwe ni gukinya thi mundu actualize potential tondu wa mundu akoragwo ena varia ungikinya yurutite wira uria kwagirire na ngoragwa nina thibitari ya mental health na substance abuse treatment itagwa bright side na wetlands tuthiendaga muno gutariria andu uria maguka tondu mirimu iria tuthondekaga te mirimu ya gutangaca nendaga privacy nendaga privacy na ringi indo ta drugs mangimenya kuria murimu wata kwambiria kureta ku twendaga mundu uria serious akimake contact ringi no thie ukagugu kana ukona website yetu ya bright side arafu gitugurira thimu tukiaria rutukavanga uria mundu aguka yes otherwise ni nduraga na ndo tukiaragia koguo na basi eno nirona ena basi mbega ya gukinyira aria mataukaga gwetue na muno aria matakinyite vuba guka gwetue toneta kugiriria turenda kugiriria na nituga prevention is better than cure yes kaige ndagitari Komantha ndia tweciria horo wa mirimu ya meciria na turaririo go tondu muthenya wa muthe ni muthenya uria tukoragwo tugu international men's health mental awareness day yes nikio muthenya wa muthe twauga no nginya twaririo horo uyu ndiria tweciri twerana ucio na murimu wa meciria one stigma number two tweciragia na mundekere ni kuhuthira kiugo giki ati ni aragurukire kana na ngoma na ukaigo ucio ni aumirwo ni ngoma maundu mangituga na kumbi icagi-ini matuma nginya ukethi mukoigwo mirimu ya meciria tereke twanjirie na what is mental health illness murimu wa meciria iki na wanjagia atia yes okay dukwe murimu wa meciria na turenda kwaria uvoro wa ugima wa meciria na nwambuge murimu wa meciria andu matinyitaga piu tondu gwe kindu twitaga definition kana gutariria murimu uyu wana kwe division ireta kwa ya World Health Organization yuga murimu wa meciria twakuguruka kuwa gweta kana kuma ngoma no kuru ina methina ma meciria no ndukinyite vuba kuguruka rutugaga mundu riria ai mugima mundu akoragwa meciria make ni mararuta wira uria kwagirire wana mwako twarithie maundu maku uria kwagirire wata gukorwo kirite ku na nduraruta wira na ndu muguruku no meciria mu matiraruta wira tondu nduratwarithia maundu maku uria kwagirire rutugaga ni a complete state of well-being uria tungiona mundu ni akarite andu mekaraga ni aratarithia maundu make no ngikinya vandu karia gutwarithia maundu maku ana gakorwo tinaga nyomba wivingirite nyomba wina murimu wa meciria wiki twetaga withdraw kana self isolation ukethira mundu ndara uma nyomba na no murimu rutuke murimu wa meciria ni kindu kiarie kana very very broad yes no varia vakuguruka nire twita climax ni maundu mavitana pio ni maumu ivi mezindi na ndio macoka kuona ndagitari no twagirirwo muno tugerie tutethia andu matikakinye vuba kuona ndagitari tondu akinya vu no age kugo tugwetire gitagwa stigma ucio no agurukire kiongo no agurukire na ringwa na ndongeria kuri andu tondu marau uyu ri amwe mageto ex mathare ruka fatugiririria andu matigakinya stage yo
ya kuthie thibitari ya mirimu ya meciria no ndo kugia stigma ringo no agia family uyu anathie mathare uyu riu kiaria gutie mundu urakuthikireria koguo ni ngiuga tugerie muno tutethia andu mbere ya makinya baria bagutuika kiongo mundu ni agurukire kana ni atete network ndaramenya uria areka kuri hereditary kuri mirimu ya meciria kana ugurauga kuguruka kana tugikora tuga kufoya kerwa ati family yore yes ai acio ni maruga acio ngo acio no kuri mirimu dirari ni family ya family ru murimu wa meciria nduretagwa ni kindu kimwe ukoragwo ina ngurani muno na mirimu ino teria Dr. Kinuthia athondekaga ati wina bacteria fulani kana virus ni etonyete mwiri kana gwikiga kitararuta wira functional diseases mirimu ya meciria iretagwa ni kindu tugaga environment kuria wikarite kana ria mwenao uria murekanania na andu no ria umbitwe mumbire tutiumbitwe undu umwe kwi andu maya marakara na mituki tungiona ni korairinganite na ke family kana experience ile ukoragwa ukurite nayo we munini no etume utuika ati ruona kaundu ringi gakuririkania uria kwa hanire tene ukona ru no ambie bina satini mana tuge gutie gitumi kimwe no mumbire waku uria umbitwe na experience uria ukoretwe nayo gikora ni waitume uma murimu ucio tondu ringi ni ku affect uria challenges yauka magerio makora marikuo mengi muno muturire ni magerio ndicio ru uria ukuvota gutatua mathina mama ni kuringanaga na mundu ke mwenyewe koguo no ithie na ke family tondu gwitu maundu ona kana gaciara ukona agakara uria kareka tu maundu ritangania na ndi no nateka u experience yako kumenya na gukunja wana kana koragwa gatutithie nyina kana nithe koguo kwi that hereditary part genes iria wena cio no ikorwo ringi ni iragiria uria gwoca maundu kana ni ira affect uria gwoca maundu kono unjoca maundu kona ringi no remrwe to no akiruga vinya ne maundu macio koguo hereditary is a component but it hereditary peke yake tondu no karoria hereditary ciana ni ciara kwa karibu itha no karoria kamwe nako kaena thi na genes mena cio ni common koguo the environment maria makurigiceirie andu aria muturanitie nao na mathina mario marauka no ri gutatua cianyitana na mumbire waku nigo iretaga murimu kuria andu mahota gwitiria morito ukorwo ringi mundu ena dysfunctional family kana toxicity wira-ini ka mathire kuri hi mundu ni ahuragwo ni maundu muno meciria no kwira ringi mundu njenga hihi ni ahotaga kuyumiriria agakorwo ona ina maundu maritu ati ndagiruka kiongo ndagigia na mental health ndagigia na issues cia guthina meciria ndagigia na depression kurigana na uria we mwene ombitwo kwi mumbire na gwi experience kana maundu maria uvitukirite muturire waku wana mone matumaga ringi umenya uria ugutwarithia maundu na nikyo ucia tukiuga kuishi kwingi ni kuona mengi riu tuge ukora maturity uria ukora na maundu maria ukuvitukira ni mateithagia muno no uria kaundu kathina gaukite ungifata gukarora kithomo kiyabata na tene ciana igikora twakinya ndi akugimara ni mathomithagua we mundu mugima mundu anyitaga njira fulani kathina fulani ekaga atia nigetha amenye uria agutura akora ni uvoro wa micii family jamii anake ni mona guagia family umenye mutumia enda kau na hana ho eciragia atia wendo wake ni uriku nigetha ringi ukamenya uria thina icio ungikora no gwitwarithia wega na murigo ucio no mundu rume
na eta kwa muthuri wanamwata kwigua mutumia akiuga tugaoka na muthuri wakwa ngwa no igwite ogwo we muno tugaoka na muthuri wa kana ucio ni muthuri wakwa ucio ni ka muthuri wa muthuri ni mundu akuthurania ndeto na tukoragwa tumbitwe ni Ngai tuyanda kuthurania ndeto riu ni turendwa tuthome na tucarie ugi nigetha tukorwo ati mathina maria magauka tondu mucio waku bwana Mike ucio ni waku gwahitana ni Mike ni Mike koguo no mwako ukorwo wi mbere ya andu aya engi no mwako ukorwo wi mbere ya ciana no ukorwo wi mbere ya mutumia na ugi ndunyitagwa na kithuri no mwako thome Jesu ari mwarimu mugi muno nene gwa thoma kabasi na niragwikirira ngobia nundu nirena wi mundu wa Ngai na Jesu ai mwarimu number 1. He was a very very good teacher kuma miaka 12 riria onirwe karori maragia na Pharisees azokira kuambiriria mission yake na 30 years 18 years research ni ironania athiete kuthoma akithie kundu gwitagwo Alexandria akithie nao ku Tibet Hinduism gutie religion ateci akithoma kinyagia kigia ugi mwingi muno no tuge umenyo ni kindu kina bata muno andu mage umenyo tona na gutie undu ngitara andu ta kumenya uraria iriku kathina gaka uratatua no makomenya ni kathina ka fulani no nigetha umenyo uri ugutatua koguo muthuri arenda korwo mundu ina kirira mundu nguvota gutara andu na tuvuga uria tugukora twarega kuviga mathina ni magutukiria hinya yes naitari yes wakora waku know everything aici mokire niwe boso ihandirwo na tigo kuhandite citinauma wega niwe ukoragiririo bebe ikohanditwo citineka wega niwe riu aikora kwi muthenya ngwiciona na ndakinyite andu ngakinya haria hetagwo gacumbiri ugakora u ni akureire mathina make, you know, especially when you have sisters. No ari kura kwe mathina make mwanyu ni akoire mathina make mutumia waku ya arakwe make umuthenya ati maitugu ya kuma maitugu waihechi maimu anyu no ari kura kwe ndaigwa wega no ari kura kwire na brother yakwa ga dare behave wega buburonyo kwa guku we no ari kura kwire na he neighbor haha ndona tariki arajikiaria mwana niwe mundu akahatika muhaka mundu akahatika we ne wikimuri ni urona thimu ikirira na no amenya piu piu mundu ni wende kimuri kwe muthee wakinya andu ngimuria atiri inyu muciragia nie thi yako akonyo the muroka kundera mathina manyu ni muri muikara thi mukeyuria na kiathi yakwira makeu by the dio warora arume othe ukarigo ati mundu merehagirwo maundu mothe no hatiri mundu soka kumuria imaku twaraga ku na gutiri mwaragiria atari na thindi then during Peter and so do the busy again guess of money in the man ya ukakororo niguo aha tatatuire urona ati ginya health seeking behavior yarume na approach ya andu maigoka gwaku niguo matume kwi ndagitari kumantha. Thank you very much. Na kaundu kau wega ne very common ona ugikoyo-ini mundurume kahanaga kahiri, you know, mundurume agiciarwo ni akoragwo agiciarwo na predetermined expectations. Taru ngethikiriria igwa mugiko akiuga kairetu ne gatuga kwene. So responsibility ciothe cia family na guria gurathire kairetu ne gathengio. We no okandira mutwe. Kogwe mwanake kamwana gakareho mbere kare ukanini gakaigirirwo maundu maria riu gegwika atia. Na through that onongerora 8 million years ago mathina mama mari okuo tondu mundurume niwe weragwo athia kahite
no kurehe irio na kuhita kwari ucamanie na miruthi ucamanie na kiria giothe na waga no uriinuka. Now what happens ni ati na ndagitari ni aiga wega over time ni tuhotete gukorwo ni cultures ni ciahotaga ku prepare na go train mundu maisha ke maisha. Now ungirora recent data area rari ku last year ri tutuire twitikitie tuhini airetu ni aingi kuri arume niguo tutuire twitikitie, but World Health Organization iraugire by the way ciira tuigana ri tuhitu ciaragwo igana na tutandatu, meaning tugiciarwo ithui turaciarwo turi aingi no tugikinya age ya teenage through oria turaciarwo arume nio makuaga aingi to a point arume makua on average miaka 5 mbere ya atumia ao. So imagine mwaciarwo muri aingi no muguthira mbere aria mari anini ni challenges iria mundurume akoragwo afacete. Now woka githomo ri ni twaruzire focus itu ya kurera mwana tukianjia kumahe expectation ya atuike ndagitari, atuike engineer, atuike accountant, agie dimacaririe dimekire na maundu ta macio. Na through that nikio twanjirie kura haria mwana na kiria mwana ara expect tondu gukura gwaku no ri obetwo ri gutire na anything na githomo tukitiga kurera ciana tatu guci prepare the father figure kiura. So kahiga kare maundu mau auga ri gagakorwo ni kare expectwo ni society niko kare aje mucio korwo ni maundu maria maritu kareka nio marithie kuruira bururi nio marikorwo ki nio thina kwagia ritwa I know that but kuma tene wake ri ndahotete ku prepare responsibilities icio na nikio urona right now even kuitu Kiambu andu aria aingi mareyuraga ni arume. Mundurume atumia ni makona mirimu ya meciria no mutumia ni obetwo guthie go seek help na ndiciragia ni tondu those 8 million years ago ile tugithie githaka ri o matigagwo makirera so ni manachire na ni magire jini cia kwaria na kuhota kwirana gwakwa kuhiana nie ndiraigua no ithui tuombirwo uthii ugatungane na maisha na wacoka ni mwathani. Now the problem with that ni ati tukigia the ati gwiciria we are man na gutire murimu wa meciria gutire mundu utanyitaga nie ni thia cia maciga no na cia thuri muthuri omwe angihitie uge ena pressure ndagitari othe mauga ona ni ndiranyua dawa magacenjania uria mariaga uria mekaga no ni ndegaga rimwe ngauga na ngania ni agurukaga othe mathekaga marorete gutiri urenda kwaria horo wa meciria because we are made tough enough na nikio rona arume aitu nio maranyua njohi makiria nio mareyuraga nio maranyua drugs njera nyingi mundu wothe wina thina wa ugima wa mwiri ri sori wa meciria ri kaingi angiaga gucungwo no marirwa na the law nio menjera ataingi urona menjera ti kwenda ni mathina wa meciria the society karega kumahandwo na kiagaga gukire munyo ria kurathie agekora ni aikio thini na gutura njera. It is very important tugie na this awareness stigmas ici thire gutiri utiganu wa cancer gutiri utiganu wa sukari gutiri utiganu wa pressure na murimu wa meciria actually na kafamili muyo gukira murimu wa meciria o murimu wa meciria ungirora ta muthi ungigia depression ucoke ugie sukari haha mbere we ni ugukua na mbere na ni kugia complication ya sukari icio gukira mundu tari murimu wa meciria. It is very important oje kumenyita tene na problem is andu aingi methina wa meciria ri matioi sukari ni umenyaga ni de sukari pressure ni umenyaga aingi matioi we muthuri mutumia we mwana kiri mutinyitane murore we na gathina mumutware thibitari tondu ciikuo na thibitari ni nyingi thibitari amekuo na ndugutunidi gutwarwo India ndukunidi gutwarwo China kanako. In Kenya we have capability kuhandu mirimu ina ya meciria ikuo ta jathe ndagitari irutikaite ha na mwe marigitari no muone tuna thina wa meciria thina wa meciria no wonekaga na maitho kana uguo wagweta ciama icio mucemanagia ta thuri ciama icio umurego mucemanagia cia ya dofa na kokuru mazi amwe
gĩciamo kĩa ndoba aja ndo athuri maricemanagia makarĩa keki athuri no marigwo mataranagia tu no nginya kũhena kĩndũ kĩũrĩa kiugaga kĩndũ atĩ twĩ haha ũrore wone na mũthuri ũcio ena gathĩna kana mũndũ maikarania na mũtumia kana wĩra-inĩ kana gũkũ mũracemania toguo ũroiga atĩ mũgacemania ũrĩa mũcemanagia mwĩ ngurubu icio cia no menye niĩ tumi ndoraga mahiga matatũ ndiũĩ ũrĩa ndagĩtarĩ aroga tondũ of course nĩ specialist na field ĩno ndoraga mũndũ ũyũ rĩ areciria atĩa. Okay, it's three things: ũrĩa ũreciria, ũrĩa ũraigua na ũrĩa ũreka. Any disconnect ya maũndũ mau rĩ ingĩkorwo akorwo mwaria na mũndũ ũrona mũndũ arakarire, mũndũ ndararia nĩ withdrawn, mũndũ nĩ kũrĩ andũ excessive mathekaga, mũndũ ũkarigagwo you know nĩkĩ areka maũndũ areka gũkenũka gũkenũka kũu kũnene okorwo mũndũ arĩrire mũndũ you know all those things ũreka atĩa twĩ nawe rĩ ũrebehave atĩa. Number 2 ũreciria atĩa ũkoria hakiri cia mũndũ ũgayo mũikarĩte na mũndũ haha you know kũigua ndarĩ bata gwĩcokia gwĩciria kwĩyũraga you know go complain all the time na ũrĩa areka kaingĩ arũme kaingĩ kana twarume nĩ andũ rĩ nĩ tũigagĩrĩra njohi. Mũndũ ũyũ rĩngĩ rĩ egũkirĩte o ũguo no nĩ atũire ena maũndũ make thĩinĩ unsolved issues agakorwo anyua njohi rĩ nĩ anjia haro nĩ anjia irumi nĩ anjia gwĩka maũndũ matarĩ harĩ maũndũ maingĩ then mũndũ ũyũ kamba kũrora atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ nomo. So to me although ndagĩtarĩ nĩ akoya unfortunately he kĩndũ kĩmwe twĩkaga na nĩkĩo wonaga mũrimũ wa meciria ĩhithaga to tũngĩtwara mũndũ ũkũiga mũndũ I feel so depressed no ndũngĩigua mũndũ I'm so diabetic, I'm so hypertensive no I feel depressed no igua rusire nĩ athaka na mũrimũ ũcio ti mũhũthũ I'm so anxious atĩ hahũ nĩ igua mũrimũ ũcio maranja rĩu mathakaga naguo magarigia kwa underestimate thĩna wa meciria. So ingĩhĩtia niĩ tũikare na mũndũ rĩngĩ mwarie na mũndũ o ũguo nako nĩ handũ social rĩ wone hena disconnect kana hena gathĩna ga gwĩciria rĩ kana mũikarĩte ũguo na mũndũ ũrĩa wone ũrĩa areciria na nĩ andũ angĩ matirĩ empathy kwa mũndũ ndaramaka we ũrĩa gwĩka ũrĩa arenda na ndara care for the group and the people around kana ũrĩa act rĩngĩ no igua nĩ harĩ mũndũ ĩkaga kaũndũ ũkona mũndũ nĩeka kaũndũ kau ũkona kaũndũ kau gatikwagĩrĩirie to me ndigatĩkaga rightly ndĩciragia no ũkorwo na thĩna wa meciria. And now the thing is pay attention ũrore in any case nĩguo diagnose na mĩrimũ ĩno tũtũmaga kwĩ ndagĩtarĩ rĩ twambaga gũkora medical workup tũkarora when you know ũguo ũrathiĩ rĩ hena thĩna ũngĩtũma nĩ thĩna wa you know wa rĩngĩ pressure nĩ cukari nĩ thyroid nĩ electrolytes nĩ kĩgĩkĩ nĩ you know syphilis na mĩrimũ teo twaga rĩ na nĩyo twĩtaga you know psychiatric panel rĩ twaga rĩ tũgakũne ndagĩtarĩ. So nĩ hinya mũno gũtũgana na mũndũ tondũ na makĩma diagnose mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo DMS5 nĩ ibuku rĩrĩa rĩu rĩroragwo rĩkarorwo cluster na ndariri cithiĩte kahinda kaigana atĩa na nĩ cigana rĩu koguo no igua lab areko nĩguo amenyeke na kĩ. Now the problem comes mĩrimũ mĩingĩ ya meciria ĩbehaviaga ta mĩrimũ medical. Good example mũndũ wĩna panic attack aingĩ kũndũ ta America ũngĩrora mamenya madiagnoseagwo na panic attack mekĩtwo workup ya $100,000 to akĩria gĩturwo nĩ gĩthũri nĩ araremwo nĩ kũhuhia ngoro nĩ irateng'era nĩ araringĩka no ndagĩtarĩ ekuga ũũ nĩ ngoro ĩna thĩna so eko ECG eko electrolytes eko stress test eko cardiac catheterization mage kĩndũ mauge kana hihi nĩ thĩna wa meciria hihi mũndũ ũyũ enaguo. So it is very important kumenya na ku avoid rũcĩrĩ kumeka diagnosis icio to leave to the expert. Nĩ njũĩ tũgĩcoka kũrĩ we no tũgũkũria nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩno ũracemania na kwĩna mĩrimũ ona akorwo no rĩkĩmatũma kũrĩ kũmantha kwĩna hihi mĩrimũ ĩrĩa ũrarora ũguo yaha kĩrĩma na njenga ũndũ wa magegania nĩ atĩ nona tũtigaga marogaroga gũkũ gũtirĩ mũndũ ũraigua kiuga atĩ ũndũ ũmwe ũratũmakia gĩkũyũ-inĩ nĩ mĩrimũ ya meciria athuri
gutire undu ta ucio uroka ni mirimu iriku ino ndagitari irarwara andu ana haha guku turi guku tondu ndugithiana haembu yes ni iriku ino urakora mirimu ino ri nio andu ana haha mararwara na mararwara niki kindu kia mbere mirimu ya meciria Mike ni augire kindu gitagwa stigma tondu kungituika akiri ciaku itiraruta wira uria kwagirire no atura bata guti undu ungerua witikiwe wira wocio ndaramenya uria ara kameciria ni mathiraga muno na makathie makauga undu uria ukwereka riu atakugua mundu toguo ndagitari auga kithuri ni kiratura wana atakugua ka ururu sharp pain itonyete githuri ukigua hai anga ni pneumonia kana ndui riu kindu taku ni ukorethia ndagitari mamenya ni ndagitari ni mamwira kiria ndagitari akwenda akwenda kwigua koguo ni makoragwa mathithite mathina ma no generally ni makoragwa makimenya gwika undu karamathenia kana gwika undu gatathiite wega no maga complain about murimu uria wicikene no uria tweci ni ati meciria marengia mundu no arware murimu physical ukuthimwa no konekana murimu tocio kwigua wa sukari diabetes tuciitaga psychosomatic ati the mind no etuma urware murimu wa mwiri soma is the body stress ni gutuma ule mwana kuruta insulin ya kuthia sukari no kiumo kia diabetes iyo wanaitwa type 2 to type 1 ni takwa ru mwiri uretire thina wa kawaida no ingi iretetwo ni kaunduke ngui nako high blood pressure ni menyekaga ato if you have stress ukororia pressure ne kiriatia ni fadire and you are getting a lot of strokes ugago mundu agire stroke to ndingi ni thiire guru itai controlled ona cancer inorona mirimu ya cancer na ni ngivite muno mwiri no vata kurwa na cancer tondu cancer ni kiga kia mwiri gitarathi uria kiagirire no mwiri we self regulation ni menyaga kiga giki gitirathi uria kwagiri ira tweta multiplication ya cells ikai check no riria wagia stress kindu twetaga immunity ni cokaga thi ruya coka thi ukiroria ruwa na parts ya mwiri ciata kuthia ni checked tondu guti kindu ira check kinyoka uza kanja ni singivire in fact andu maugaga stress is a silent killer andu arengi urona magikua contribution ya meciria ni very very high wanokona mundu in a hospital about 50% minus stress mana rena murimu wengi mai wana stress no ngithondeka murimu ucio na ndurathondeka kiria kirareta stress thina ucio wekarwo gicokaga ukimbaga ukithicoke nenevaga gwicoke na njuka na murimu ukithiria andu so na tariu gutuvana tuge kwina stress nyingi muno tondu andu nitakwa mataramenya exactly uria ukuthie na mbere tariu no egwe Tanzania uria kuraya na thigithigi kwagia demonstrations ana huku kwetu ni kugicaga demonstrations which means andu tiaga ni rupio ni uria muturire wikite atia anxiety iguru muno the anxiety is very very high itondu na biashara ukienda kuambilia business we kindu gitoka feasibility study no stability ya economy wanokaria na economists they are not very sure wana dola yatuika I think a dollar now is 126 127 128 no ni andu makiuga matirere wore kurarie na mbere why is it stable na niguo twina thina nyingi riu makoria ni orogi kana ndu u anaitwa David is an economic advisor to the president wanagia karigwa ni atia kurathie ndu ni orogi kana ni ndu wanagia aina uncertainty aina anxiety the level of anxiety is a bit higher than it should is a bit higher than it should uga anxiety na panic attacks they are almost related they are almost related ni ure wona mundu ena githagathago ndari na gikindirio kana kikiu
ndera gikindirio anxiety tombagiria na stress igakorwo ni maundu marauka makiumaga ukiambire gucaria solution ndironeka ndio ukatuika confused you cannot make a decision iru ukiambiria kuona as if things may not work ukigwa wasiwasi the big word, the best word ni wasiwasi mundu ana wasiwasi tondaramenya ukathia atia gugatuika atia na iyo ngithie na mbere kahinda kanene mundu ni akinya vandu kalusa hope ukona as if njira ndironeka kwaga mwihoko kwaga depression yambe kwaga mwihoko bunyo depression ikorwa ni ambiriria guka no akinya vandu gituika depressed kana burnout itondo rageretie maundu ukaigiria njira nyingi but ukanoga no ndurona maciaro ugakinya vandu kiaga vinya ukina ukiriria njara ndwathi kwi depression anything can happen ona takua gutiva tia gutua thino igukua ndoma magicuria kana wana ndurageria gwika undu no aluzire hope tukadwe na mwihoko ndwina mwihoko wana gwika undu ungi kana ugetethia but no aluzire hope ndurenda gutiundureka then you have reached the end riu tuka mathina maikuo mengi but uria tugwetire kabere mundu ro wagirwa ni gutongoria na kwetha njira ni mundu rume ni mundu rume no tu twagirwe ni kumenya twagirwe ni gwika atia na nikyo tucemanitie ava kungivoteka tuke na kaundu kangituma andu mone njira ya kunyivia thina uyu tondu wituo wanokaruria magatheti anu nimarandika tu is common knowledge is in the public domain tungika atia nigetha arume mavote kuruta wira wao na njira iria yagirire ugathikiriria counselors maugaga arume matiaragia ati atumia magicaka undu makathie makaria na aria engi njira ikoneka no wira wa mundu murume tu wira wa kwaria tubisizi ati kwaria ni gucaria njira solution wanodira utigitwe we wenga ukuo indio no kubata gwiciria wega ni weka kindu gitagwa meditation wicirie ona no ikaga research ona no consult either the more these days you can go and get a lot of information or you can even get some people who seem to know how things are done mundu ngi kuongerera akiri ucio ni gwira wa mundu murume gwika research ugacaria njira nie ni ndaverwa giti kinene ria napitwera na thirikari ngivogwa giti ya gutuika in charge of Mathare Hospital chief consultant psychiatrist in Kenya na na munini I was in that ndia mukinyu 40 pio na murigo ucio murigo munene toneriwe ndagitari uko turungire thibitari no tondu ivana tiriitwa Mathare andu aria maturaga kuma rutire wira miaka 20 matuikirwo atarwa andu aria maratho marioko it was chaotic Mathare orobaka guruka no ni nega experience kama management of health services itono na Embu ni medical officer of health mutukinagia provincial medical officer of health koguo ni ngorwane na administrative experience ngitwa Mathare thibitari na thina can you do something about it tio no ngithomera itono ni wirari uri what I did na roia muthuri ria ngona muthuri yo na ni aroneka no revata ondu makamanyite sasa ngathi tugekara ndi tukarangagia nake enganyita kaugi enganyita kaugi kaundu ndareci so I was not talking to people younger than me naroya na thuri akoro kuongira aria monete maundu mengi na ni navotire gukora kura kimeciria na ngivota kumanage Mathare na giukaraini na naverwo gikombe naverwo gikombe kia the best mental health worker of the year 1999 ni kavinda nungite Mathare gekarata thibitari iria ciengi dunye ni njuga njira ikuo kindu kia mbere no makomenya gu communicate gwata kwaria mundu ucio urariria ndaranyita uria ukumwira no mwaka waria ndeto ingiandikika kaundu ga kwereka na nake uria ukwaria nake no mwaka akore ni mundu urabata kuthikiriria koguo ndugatugira mundu ukina mwira ni na kathina fulani kana mbira aba book an appointment mwire agenda in advance
ningwenda twarie ndeto fura nakora ni murata tondu mundu murume tugaga rume ne nguciekaga atia wanagua kiu ciotanaga wata kuthii kwira mundu thina ciagu kina take advantage koguo arume ne nguciotanaga ciotanaga tune kiembu riu mundu ria wonaga mundu no kwendete ni muguithanagia nake mundu ungigerera ngoro yaku ungimwande thina maku na agutare na njira ya gugutethia ito ni murata koguo no magakora ni murata ukupen up to arume matingiaria ndeto gwene hao norume ndagitari matakiri huthira ya kuhinguka njenga njiraga ati ukaigua gukirwo ati turaciguaga na arume ati no ahingukira mundu tutirauga mucene nikio nirakwira kugatho te mucene te nguto no makokore ni mundu ringi ukwana mundu uyu ningi open up mwire kiria kirathenia ni tukunjandiriana ni tukwariana twiguithanie ruo thime mundu ucio wega murata waku na ndukathi kumutugiria riria ringi ena mathina make to no korwo atabota kuthikiriria no mwire ni kwika undu ngwenda twaria mbira riria ukona sometime akugire karadire tuo tino monde gutio undu munene kirio kwana we murigo kwi another person te muri or maybe you're not alone no korwo na tu na thina wenga andu othe manathie through the same issue mukene yumiriria gutie thina utathiraga ona thina ni ukaga no gutie thina utekaga atia tweterere kavinda gauke ona kimera ni giukage kafiru na tukara ringi na solution ikonekana riu kunjadiria na kwaria ni kindu kina bata tondu kiongo gutie mundu ngiuga nike wici maundu mo there's no monopoly of knowledge kuria wici na ni kuria mbici and two hands are better than one rutunge karanthi tukaria tukiereanagwa na tuya kirathi kiu gia kwereanwa acira ni gakuoneka uguo nengiuga kunjandiria na kwina bata muno na athuri magirwe ni kwaria na arengi nigetha mongerere akiri no menyo na ugi nigetha mabate gusolve problem yes. He mundu haha urauga atiriri bwana yangu amekaa kwa nyumba na anasema anaona watu hatoki kwa nyumba, shida ni nini? Ule nyumba aigirite na arera mutumia wake ni arona andu riu ucio ni murwaru meciria metira ruta wira uria magirirwo ni kuruta tondu meciria tukoragwo twina senses tugaga ni ithano kwi metho kwi matu ma kwigua kwi kwigua muruke kwigua kinyitwa vandu the touch iyo ingi ni riku there is sight sight taste and smell na smell icio cionthe nicio tunyitaga report nacio riu twagirwo ni kuona kindu tondu kindu kiu kievo no mundu kuga ni arona maundu kana aregua maundu na arengi matiregua ucio mundu ni murwaru awati kurwa githiri bitara hallucinations tukinyite vandu kiongo gikyo kuona kina brain kuria tutakawira we are enough ipasaga message ku another nerve through something twetaga synaptic junction through message evitokaga through a chemical icio atakorwo ina mathina mengi itumike kinyagia level ithie down na ndagitari ni amenyaga thina uria wina guo uvuaga tawa that neurotransmitter ikinongerere kana ikinatuika more active ukororia mundu ni ambiria gwiciria wega ni atiga kuona maundu ta macio ta mundu tocio kugweta akathie kwenda ndagitari akindiagnose ni thina uriku gatoka gua kubewa no atiga kuona maundu mau na no atiga kuigua maundu mau mataivo ito ni brain ru etwikire waneo ndiraruta wira uria kwagirire ucio tuga ni murimo wa meciria na matuku mama tutire cirio voro watu akorogwa kana iro demonic possession no the brain ko kinyite vandu ikakirua thinya ni maundu mari urathie thuru
na ndawa no mwaka uthewe walikia kuthewa ndawa akili icoke kawaida ihorere kuma riu ni ndio tucokaga kwaria thina uraretwo niki ono aba kumuhoreria meciria mathuke stable uthuke no nereciria tandu ari ndio nio mukwaria mumenye ni ndu kiratuma arwara avu ni mukwigwirania counseling kana psychotherapy werwa ni tumundu turia athiire thuru ni tuo turatuma ekarao no maka ugerie kumuonia na erewe na akena vothora ni murimu ucio ringi no korwe na toxic person nje barajenga go no mwekara na mundu toxic na gakora mundu ucio toxic ni your life partner kila siku unawekewa kila siku dose no dose no dose because that person is toxic to you nikyo gusagare we need to also know who we are dealing with na no akora toxic na wekarania nake to nawe no amenya thina wake na gutie mundu perfect wana we na mathina magu ana we na mathina ma ana tutugaga ati agikora ni mutumia wa mundu toro mutire gwithania mutigane apana ciana ni itigwa nao na muciarite ciana hamwe no maga uthurania ndeto mutumia waku ahana u no ne anderagia na mweno uyu na ni mutethagia na mweno ugacaria gacera kiria mugwikarania bamwe na ruku ana marauga tugia not compatible mukena tigana yo ni mistake nene muno ati mutumia nani tutige gwithania mwanyitanire atia na mukiuga edu ati ne tugutorania koguo kwende mwegwithanagia mwaguro ni kumenya ni ndu ikiratuma muremo ne kwigwithania na njira ciekuo ndagitari mayakuo counselors psychotherapist makumutethia nigetha munyitane mwana ndagitari no ne avone thina urauma mucii na murivetu wa family therapist kana counselor amwaririe nigetha munyitane sawa tuge tukuna rina thina tuyathiu ikinyo ria advancement twagutwika twina profession nyingi muno profession ziko almost raini yonde no ithira mutaaramu wana mandagitari specialist ni mithemba igana riu kwa andu marathie raini no yakwa and these people are very useful ungikorwo ya general practitioner tondu akiuga no tumire mbeca nyingi muno ukithimwa mirimu nyingi pio na murimu nduroneka kana woneka kore tiguo the main tiguo rareta thina riu a good general practitioner ne akuthima kwira we urenda ndagitari ya ngoro urenda ndagitari wa meciria ugingi no mirimu ya mathugumo urologist they become also very common ne agukonia the right person kana ingi ne gynecologist lokore mutumia where to go tuge solution na there umenya niguo turenda tukora twena na twagire umenyo tene tondu kuma independence the vice president Jomo Kenyatta, I'm not talking of Uhuru. Jomo Kenyatta onake ne aukire na indo ino cigana ithatu we always talk of three things mambo ni matatu na Kenyatta augire mambo ni matatu kindu kia mbere ne augire ignorance kwaga umenyo no makature na kwaga umenyo na andu makithoma muno out of kuthoma no kubata gwikira oni readings no menyo ria maundu gutwarithia na mbere yo ingi augire ni umaskini turuta wira nigetha tubate gutora maisha a bit better the third one augire ni ndu yari kwaga umenyo ukia ugima wa mwiri na niguo turario boro ugima wa mwiri riu wana meciria wana mono amwe wana kiongo nikio gikuite maundu monthe nikio gikuite maundu monthe wana health we are also quite advanced tigane atiri mwe services itira okoria ciagirirwe nego but tuyakinyu makinyo tukaribu kinya ta India to mwaka tutwaragia andu onthe India I think kona tukaruta wira wega ndagitari no akwire what they are doing in India we can do in this very much and we ukawageria tu tondu kugeria nikuo kuvota heidake na mbere kugeria ndenda tuikirie haha he kiuria tugicokereria tuko tukirora warauga my husband huweka screen saver ya kunitusi ama kunionesha hatuko pamoja
Kitu kidogo humkasirisha, ananinyamazia hata zaidi ya wiki moja. Nimeshindwa kufanya tendo la ndoa since hawezi ongea, hata kusolve the problem huwa ninaongea lakini he cannot comment. Akauga yeye huwa kwa phone throughout. When I make love to him, it feels guilty since hawezi niongelesha. Wow. Okay. Mwana geria ndaugaga na maundu mothe mari aramuonia ni makumuonia tutire hamwe. Wewe ni wewe haha no tutire hamwe. Reke gwete kaundu mbere ya ndagitari agweta. Did you have another one? I have another one. Ona gwenda tuikirie okay ucokie giki. Okay. Na he ngiraga it is true I went to Mathare to take my brother for treatment, but I left feeling disturbed in my mind. I could not understand how the doctors there cope with the situations of the sick. Nitabarira ya Kimuri ni shesheni ya Inooro TV igire inya niyo namba itu ya SMS. Tutumire SMS aikonu kwenda ukorokeranĩria na ndagĩtarĩ hana kiuria o giothe ũngĩenda kũmũria kĩgiĩ ũgima wa meciria. Reke tuikirie. Tutigira hau. Twaide muno mwirori wa Inooro TV. Hamari tujitagwo Maina wa Kimani kana kiuria wa ithaga rietu. Atiga kwa wina kiuria no urie. Tukuga ni wega muno ni guthi na mbere na support gutunyitira for the last 10 years. Tiga ni nyu tutigire ha. Reke turuga happy birthday Inooro at 10. Kaya murathime amugere matuko ni muthi na mbere gutusupport. Ithago kokumago. Ni Kenya Brose na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Haya, Bragia, ira tole na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, kayo ucio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wigue. Haya, nyina wa Tabrinyo mamoto mari. Okire na akire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the way nacio digaru. Tena ikire hakuina barabara nene ya Thika Garissa highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Ndirenda premium wino. Nirenda premium ile original. Waneno premium we sawa. Kora mana kigege. Nirenda premium original. Ndirenda premium wingi. Raha Premium Kavagara. Neo Premium Original. Mbona hata mimi anani confuse. Nilitaka premium original na ni ya Kavagara. Shosh usichukue ingine kama si ya Kavagara. Ugu niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na premium original. Akorwo nduri na premium ile original na ni ya Kavagara. Jokeria pesa ciako. Ndina premium wingi. Mabuijerie mamenye premium ile original neno ya Kavagara. Na yangano ni eno. Raha Premium Kavagara. Kwa raha ya familia.
Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Hoya kuhoya Gai kwenye Lukana nidere hinya wago kugosa Ona igigakura Ugenda kwigwatura rembororo tasikiza tuni yaku Ihinya *812*789# Nolirikane Inoro niguo mucie wa aini othe We, umahau. Niwaigua, umaigoro. Ndirakwira ucuke. Were utamba ujire. Mamiguka na Yudi, kaime naku. Nie ndioe, no. Kuma rucini, kuringana na uria ndiramona, nitamakwite ngoro. Ati gukua ngoro? Ni tamarathumbũka. We niwe manager guku? Munene. Na niki uraruta mawira ta maya? nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä nä njå no tå kå ingä ra thä inä wa kä å ria kä rä a twä nakio jabaya wä ra no tå rie tu tono tå gä tä te my husband kuweka screen saver ya kunitusi na kunionyesha hatuko pamoja. Kitu kidogo hunkasirisha, ananinyamazia hata zaidi ya wiki moja. Nimeshindwa kufanya tendo la ndoa since hawezi ongea, hata kusolve the problem huwa ninaongea lakini he can't comment. Huwa kwa phone throughout. When I make love to him, I feel guilty since hawezi niongelesha. Mutumi anaikara na mundu toxic na kyo tutie toxicity yake yumite ku na marakara mama umite ku wakora haria ha ndagitari ta ukorwo he na andu eri mena mirimu ya meciria mono ekugicaga kindu tuga comorbidity ati mundu no arware acoke arwari uria wingi nundu amathina maria ona ringi wana taria twitakia givers kwata kurengerwa mundu amurwaru mubecage tutawa ukimuroragia akuthinie muno anawe urwarire vo wana ndutaria manyunyaga drugs they are very difficult magaukaga makure umure utuku akagukirio utuku ndui kinya yoko no anawe no urwarire nugira ma depression riu mauma ndimonekaga no uria ngwenda kuga ni ati tukiroria muno mwena wa kihiko ni tukinyite vandu gatwika kwina kindu ta gucindana kwa muthuri na mutumia magatwika na maracindana muno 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 no we arenda kuonio wingiwe wana ndwagirire wana ningia menyire ndingia fikirwe na mundu tawe titawe ndendaga titawe nendaga wana kuiona marauga ai wana ningia menyire we nawe ndingia kufikirie ukona ndu makinyitie vandu magatwika ni mara ekuvuthania magatwika na maravuthania uria ningiuga ni ati to nembugirwa wakuotike kirikaniro kindu kia mbere mutumia eragwe aige mundu murume iguru riake atwike submissive itoneke mwene mucie wanaombirwa ai mwene mucie bari iguru naru atumia ni marenda muno gwikarira arume na wengi muno na ni very very common ni happen no ni kurakinya vandu na akamutumia agakorwo aiguru ria mundu muru tondu iro ria anyitire mbeca ni aragwata nyingi ukira murume ningi murume na akembeca kana wira ni wathukire riu nake mundu murume akora na inferiority complex
akenda kuonia mutumia wa nawe gutie bandu thiete kana nie ni we guru riaku riu ni kuragia kindu ta gucindana in the family nuriku urevota gukira uria wingi na ningigio ni kindu gitagiro no kuragi ku wanale makututhikiriria umenyete wetikira gutuika mundu ina family uri muthuri urenda mundu agugutethia uyu mutumia urenda bandu ba kwinyitirira gitondu umire kwenyukithie kwa muthuri tubecane iteo na tugerie gwiyaka uyu mutumia wa ugerie gwaka muthuri waku na muthuri ugerie gwaka mutumia wa tondu gwata kuona mutumia muthuri agire ndingiri ya mbere mutumia no igire masters ugithikire ni igire PhD na we ni ndingiri ya mbere wagire kana korwo you are not even a graduate no korwo athire tekniko ugia ka diploma una kiathiete mbere na itho ukethira mundu murume uyu ni arageria kuone mutumia uyu we hapana mundu makumatirathiĩ we githinyira ri mwana wagia ndingiri ukathie graduation mongia wako no wagia ndingiri mukenakenera ugatuika ni mundu akwenda kunyithia mundu na the same ni happening akwe mongia waka nyomba akawaka kakuanika ngorova imwe renge maina ngorova 3 4 5 na kamwe ikare yaku na ndi no agite kanyomba kega ugwitia akaka ndio ciangania ule ciegana naku aterore ukona arakuvivinyiriria na ndi cio nthe na gwikarania ku tugwikarania kwega gutiretaga ugima wa meciria ni gutumaga andu makinya bandu kona ringi matuikire ni tambara riu ni njuga uria kirikana gitwiraga wende mundu ucio e karibu nawe love your neighbor wagia mongia mutumia umenyo ucio ni kawe karibu na no mwako mwende no korwo ina feelings ya kuona uria arenda empathy nawe mongia umenyaga muthuri waku endaga atia angikora ndo kwenda kuruta wira ucio ndu netethia ona kavongia karira wigweta gwa singo matha githinyira ya gukinya no gire family githinyira kumbuild muthuri waku na indo ciake ni ciaku tondu anagetwa sheria yugaga mutumia agitigirwa andu agitigirwa indo riu athinyire twagedwa ni gwikarania na njira ya gutethania you are each person's helper ugatethia mutumia nake agutethania noguo gutira happen na ndagitari tulicoka riri yes ni uratumira ngerekano ya a functioning family yes what about a dysfunctional family hau wagweta single yes kana hihi kwina mundu nake watikirwo na ciana wiki hihi nao hari andu aya ri na ndakire na muteithia ri hau na wate na kaundu kangi ugucoka utwire ni njega ni ndona mundu atwandikira horo igi kubogotha kubogotha yes kubogotha ri hihi wahota gukorwo wi thina wa meciria ndagitari kinuthia he maundu muthuri uyu wetagwo njage kumantha gwetire na nyonire ona wathe ukohoro ucio na ndamaka muno uraugire ati 50% ya mwe comorbidities turarwara ati yaya gukorwo yumate njega na stress ndegukora line ya gutire cukari no ni wageire kindu kingi amakia muno ati horo igi cancer kuri mirimu yuka kuria warora gwaku ndagitari ukora ino no ni stress meige muno tondu warora ari na especially rora haria first of all soke thutha na I always like kuhuthira example yesterday kitwo ni Kaiser Permanente na CDC in the 1990s kuria California makiona actually hideo maroraga tu majirie the kind of worms yajirie maja kurora riri childhood trauma advanced childhood experiences na merimu eno eroka riu andu mari agima makarora relationship ya riri mundu ina sukari ri mundu ina pressure ri mundu nywa njohi uranywa drugs uranywa thigara ri unini wake wahiane munini ahianaga ate na actually they realized mundu ina nyamu metaga ACEs is advanced life childhood experiences inene ri mundu ucio ne akwa at risk ya kugia mirimu ya sukari mirimu ya pressure mirimu ya meciria and everything and all that goes goka riu guku riu ndikirirwo aka
ngajia kurora mundu oka ni nyanjagia gwiciria na you know the thing is the best way to approach it ni ati andu aingiri twathie medical turoraga medical ikombe giki kiunekire niki no tutireciria ringi kibunjikire to he impact ngudi iria guthire tutionaga tuonaga hau kuneka na tukageria kufix kuneka kubunjika kana gwatuka kuu wiki kombe-ini but ungienda wega ni wanjie gwiciria impact iria guthire erora ukakora ni ndirahota ku explain gitumi kiria kiratuma my mom eho ina wakego na urore gap itu urore mirimu iria age ya mami rwarite neria twinayo ri one doge explain genes tondu urore hindi ya cukari no wongererekete muno cancer ni ciongererekete muno dialysis riu ihinguritwo na you would expect dialysis ici units ciikuo wathi wakora andu akuru urakora andu anini you know maundu maya mekuo ri then we are trying to explain niki giki kiratuma one thing to realize ni stress na tuguthitwo muno na to Kenya na to kirima tondu covid ni agerire ngero ria tutonire covid yokari ni a disrupted the norm na disrupted the norm tondu mundu aina kibiashara kiambaga kigwa social life ikiguthwo tondu na gicagi tutiinukaga actually yari matumagirwo mpesa na kumeteithie gicagi meke uria megwika ciana itari na tutikona hope in our lifetime ciana ikirutwo thukuru na ikigwo mucie kaundu njiguaga kwari hindi ya majeneti njigua ngirwo ni andu a 1950s ciana ni ciarutirwo thukuru mundu ainukaga uria kwenda when you get this disruption in the life uria kurathie ri mirimu ya meciria ni yongererekaga muno yongerereka stress ciongerereka ri waingira mwiri physiologically ri mwiri uikaraga in a flight mode mwiri waku njamba ya wira ndui ati ni kamuhuko gatari kindu ni ciana cingatirwo thukuru ni kanyomba ndiraka asa mwiri waku ui ndi mukenu kana ndi a threat wathi a threat mode ri niguo uingira nyamu iria twitaga the fright mode na fright mode ni haro so mwiri ukerwo atiriri pump up thakame yongongerereke tengera hanini ongerera sukari tondu riu wihuthie riu ni hindi tukurwa it's okay for survival no angikorwo kuikara mwaka na mwaka ri ni ukurwara murimu wa sukari ni ukurwara murimu wa pressure ni ukwanjia kwaga toro ni ukwanjia gukorwo kirwa mirimu ya ngoro mirimu ya stroke na cancer ni iguka tondu cancer nyingi uguo ndagitari auga ri twaciria immunity ya mwiri witu twiciragia immunity ati nie ndagia homa mwiri ni ukurwa asa mwiri waku ni uri scanners cikaraga igiscanaga ni cell riri kwitari njega ni you know ni homa ni virus ni kigiki kira attack mwiri and a good example documented ni HPV no twaragia horo wa cervical cancer twatumia all the man onana ke mwiri over 80% ya ori ni mari ma exposed hari HPV ire causaga cervical cancer no majority of them immunity horanaga nayo nega kuwa aria ma expose mathia na ndereri ni aria immunity suppressetwo so thina uria munene muno ndirona na what I would advise this day no nginya tuthie riu kuri the 2.0 yako approach ya rwaru wona murwaru ri mutanarikania ri rora the mental perspective yao andu aria most affected turari horo warume amaitu atumia yorona aingi ungikanja marwa matikomaga mucie meingiri to njohi ni ciokire ri atumia acio nio macokagirwo ni thina atumia ugakora ndakomaga ewo ikigicagi at most ni andikirwo muiretu wa wira but how many of them marahota kumadiru wega ni kiria nyonete na the majority ya mirimu ino turona ni mirimu ya meciria ni umeige gukira sukari gukira pressure na to most part ira ndirona ri ni ra experience cancer ici turona ni ra experience pressure kindu gigwitwo sukari kindu gigwitwo dialysis ici urona tondu stress ni iguthaga higo stress ni iguthaga higo no ngenda kuwika uria ri rora kindu twitaga GFR glomerular filtration rate ya mundu giceka higo riri na stress umutume kwi ndigitari wona aturi to maundu maramu expose iteri umuthime ni wonaga ya bump it goes up todo the cortisol level the stress hormone levels ici cia kurwari kindu ni iguthaga na higo
ngoro, meciria, they are all very, very important. They are very sensitive harĩ maũndũ mau. Mũndũrũme ũru wake ndahoyaga ũteithio. Na the big part that ĩroraga ciana citũ nĩ the fact ya atĩ kuma kahĩge kanini. I remember I was young. Ngĩthiĩ kwĩra baba ndahũrwo nĩ kahĩĩ kangĩ na kũu. I must have been kĩndũ mĩaka 10 ũcio. Anjũria to moko mauma mũhuko. Ũkũhũragwo kũnyiha. Ũkũhũragwo nĩ kũnyiha. Ndũkĩre maitũ guo gũtware. Wĩ kana kanini wonio atĩa. Whereas my sister ngĩaugire I bet you my dad angĩakomire angĩarokire kũu rũcinĩ kwĩra mwarimũ. Kũharana. These kids were having nĩtũtige kũmona ta tũtige kũmona ta andũ agima. We need kũgĩa na social setup ya andũ mekwĩhokwo athuri ũguo ndagĩtarĩ augire athuri mũrona nĩ akinyanĩru. Twĩna mĩeri 2 tũraikara na tũhĩĩ tũtũ na ciana ici. We need to organize social gatherings harĩa ciana ici iriaragĩrio. Na mũno mũno nĩ kiugo kĩu kĩmwe wa gweta. Family ndĩcetĩtwo ya mũndũ ũmwe na gũtirĩ mwana ũciaragwo nĩ mũndũ ũmwe. And even you want to look, ũthiĩ America njera ciao nĩ madocumentĩte. Andũ arĩa maihũrĩtie njera America nĩ andũ dysfunctional family na teenage mothers. Teenage mothers magĩa-rĩ, mwana ũcio nĩ agĩa na rejection nene mũno, to matiramwenda. Na through that mwana ũyũ nĩ ekũgĩa na mathĩna ma gũkũra. Wewe mũthuri-rĩ, part nĩ kũrora nĩ mwana ũrĩkũ wa kahĩĩ ũngĩarĩria. Na nĩkĩo wonaga wahĩtia ithuĩ tũngĩahĩtire ndatũma kwĩ mama. Okay? Andũ acio marĩ ogĩ. We need kwamba gũtiga gũikara atĩ computer nĩcio irasolve mathĩna maitũ. TV, internet, ati mũciĩ gwakwa no kĩgĩire mũcemanio tondũ Netflix nĩ irahingirwo. Internet gũtirĩ, thitima gũtirĩ. We need now to get back to the primitive society. Na acio single mother macarie one male ũrĩa ũngĩhota na to nginya kwe mama to nginya korwe mũthuri tondũ that's the way it is. Mũndũ ũrĩa aragĩria kahĩĩ kau. Mentor. Na kahĩĩ kanini kabundithio the feelings. How do you feel? How do you act? No recommend no gakonia ke. To tũhĩĩ tũingĩ tũtiaragia. Kairĩtu nĩ gagũkaga kũhe mũcene. Kaingĩ tũkaga kũrĩa gũkũhe mũcene. Kahĩĩ tũtihotaga kwĩ express. We need to teach our kids magerie kwĩyaria. Gaka kanua. Because the problems one shared they have solved. Na nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũmũroria. Jenga thikato ya kwĩgeria. Kamera ya ndagĩtarĩ nĩ ĩrĩkũ? Neno. No ĩrĩa arũme marĩre? Muno he maũndũ maingĩ ingĩra arũme meke. Muno. Na one, two things when I say nĩ mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgĩa na kũruta nyũngũ cia mami to niĩ ngĩkĩra itũra-inĩ icagi-inĩ-rĩ yakunĩkagwo nginya maĩ ma gũkama me igũrũ ũkona yo ya thaburia ihũrĩte maĩ yambe ĩrute pressure ĩgacoka thĩ. We are the same. Tuhiana nyũngũ icio cia mami. We need mũndũrũme ũgethiĩ ũgecokia handũ. Okorwo nĩ feelings wĩnacio rĩra. Rĩu ũrenda kũnjĩra rĩu ta niĩ ma. Ĩni ũkarĩra. Twĩna Njenga tũkarĩra. Piũ ndũgũkĩrĩra thoko-ĩ. Atumia kĩrĩa mabatie kũrĩra. Aca gũtirĩ mũndũ kwanja reke ngwĩre ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatie kũrĩra tondũ no igwire Njenga ũrĩa igwire mathĩna marĩa arehagĩrwo. Mathĩna mau areherwo aratwara kũ. Niĩ I believe one thing mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkinya handũ wego nĩ handũ wathiĩ private ũtegũgĩkorwo na maũndũ hinge ngari ũkayũrũrũke wega. If it lets that out. If it lets that out. Okorwo nĩ ũkũhota kũrĩra rĩra reke ciuge let that feeling come out. Tondũ kaũndũ kau wakirĩrĩria thĩinĩ-rĩ nĩ pressure ĩmwe wakirĩrĩria na mũndũrũme wothe ũratwĩrorera agĩe na kaũndũ kahobe. Wauga wa mbere twĩtĩkĩre kũrĩra. Yes. Angĩkorwo ndirĩ na thoni no njĩte Njenga ndire o tukĩaragia nake. Mũndũ ũgũtrust. Mũndũ ũngĩhoka. Mũndũ ũgũtrust. Tondũ no igwire ngũ nĩciotanaga. Waimaji mũtaburecia angore twĩna Njenga angĩrĩra. Rĩu ndikaria rĩngĩ akiuga atĩ haya ndakorire ndĩitũ akĩrĩra. Atĩ nĩwe mũthuri ũrĩa waino arĩraga ma nĩ mũndũ wa kwĩnithũra. Nĩ kwĩnithũra. Koguo wauga ũrakũrĩra.
Ora kugireria. Niki ngoro niguo ihuthe. Na ndukanarugamie mundu akirira na ndigitari ni egukara. Ungigathi mathiko ukore mundu aririte ri. Rekiarire, let that come out. Rekiarire. Gutire kuaga ni kurira. Kurira no gari. Then mwajia. Mwiri ni wahorera. As long as. Iyo ni part ya kuhona. Ni part ya kuhona. Ni part ya ku-express. Na kaundu kangi arume magie na hobby. Ni kaundu kari kuwikaga gatumaga relax na tikunywa njohi. Arume hobby cia wakiri kirabu. Ati ni macemanagia na Juma. Actually ori party ayo ri ni ya kuhitha murimu kaingi njohi icio ri ni escapism ne kuga atiriri mundu uyu ri ni murimu enaguo no handu ha guthi kugira kiria ri arenda kwihitha njohi-ini yo na ni guthukia thukagia mundu wothe uhuthagira any form of drugs nena thina wa meciria ni aggravataga thina ucio wa meciria by almost 7 years gukira mundu tahuthagira nyamu icio. So 7 years. 7 years. Tari mundu ina schizophrenia risk tondu ringi ni irakira families kana kiri. Agiajia njohi murimu ucio ni umutungaga mbere. So what you need to do ni kumenya njohi ti hobby. Asa ni okorwo ugie kaundu walk tukurwe guthie gicagi utaru nyonaga thuria mwarathi gicagi kurima ringi athi mugunda athie weekend agathie akarima windo ciake agacoka. It's not hobby to profit making. Asa dugecia to athie uthokaga kagi. Ni hobby. It's a hobby wiguaga ukima kunu wiguaga maundu ni meka atia mahutha andu aitumagie na hobby ugie na kaundu rithiaga to kurira tu to kuga mbu kaundu kau ni gakurutaga pressure yo you like it hindo ati muthaka mubira ri uguo muringaga maita ngi mukorwo mukiringa mathina manyu niguo mathina ona niguo okiongo kuringa ta ngoro kuringa ta ngoro ati ukirikia mwiri wakorwo ucokaga thi muno hobby to guthiri ha nyumba to gwika maundu mau mothe orerwo we ugakoragwo ni uri kaundu witwaraga keheri-ini no to join ta kwaya ini it's okay kwanza kuina ni kwega kuina ugithie South Africa America ri the southern part of America ri ni andu airu kundu kuria kwi dini na kundu kuria gukoretwo na kwari andu mathia kanitha ingiri ona andu metikitie muno riu ri ni African Americans the reason is kuina ku kuhoya ku ri ni part ya therapy makiuma ku mako makenete muno ndenda tuikirie uyo arauga my brother ayaga muthenya tehuni no iya muthenya agathi ngura kwene na ndakoragwo na meciria kana ni aronwo we atwa ni kuiya ni muthenya barigici na ndona ndareciria kahe mundu ramuona ucio ngena kauga my husband anapenda ku watch ladies in nudes and even saving them in his phone might it be a medical disorder nikio kiuria kirorio uyo ngakauga mimi sitakangi kukaa mimi kutoka utotoni sitakangi kukaa na watu kwa zaidi ya 10 minutes kitu kidogo na kasirika na lalanga kwa kiti karibu miezi 6 akoria hiyo ni shida na ke mundu wito doshikuma na nyuki akauga kuna times nakaa tu hivyo na kasirika bure with no reason mpaka my partner ananiogopa shida inaweza kuwa nini kwa nto usicokia ici ciothe ndagitari auga tusarie hobby ni ngwajia gutubira kaito iki
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. We mwega mwiroreri wa Inoro TV. Njitagwo Kathleen Kefoi kana Lea wa Ithagariene na Inoro is officially 10 years old na tugakena muno niwe mwiroreri nigutura unyitanirire na ithuĩ tugathoma hamwe tugakena hamwe na tukauga Ngai amurathime na muture mutunyitirire na kuma haha mambo ni sawa. So happy birthday Inoro at 10. Nikinyaguro siena kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset door cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703-254-254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Si dema amejaa makashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Omi! Hey! Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon. Mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Eh? Shikilia hii. Hey, Johnny! Kaele! Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance wira witu munene twaigire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000 ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranire na ithuĩ 24/7 na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
Asante sana ni gatho nyingi muno ni guthina na guikarania na ithwe Dr. Kumantha tatwire uhoro wa riri wa ndoya gukorwo marenda tukwikaria uyu arauga mimi kutoka utotoni sitakangi kukaa na watu zaidi ya 10 minutes kitu kidogo na kasirika sana na lalanga kwa kiti karibu miezi 6. Hiyo ni shida. Na haa nidrona mudu wetu Doris Mwangi aroria haijenga niulizie nina msichana wa miaka 25 hapendi social interaction, huwa ana prefer being on her own, doing her own things. Akoria kuna shida na horo wa marakara ni ureyumiria muno. Dochi kuma na nyuki arauga sometimes nakaa tu hivyo na kasirika bure with no reason mpaka my partner ananiogopa. Shida inaweza kuwa nini? Okay. Riu tukicokia ciuria icio ni twaririe uboro wa mundu murume kurira. Ni nguonaga bwana Nderitu kaundu kau ni aregua karikarito aikarita andu akirira mundu murume akirira akaigua bana orito tuge kiugo kurira kwi mundu murume mundu akoragwo akinyitie vandu kugatuika ni wakinya mwisho ino igetho kurira tunona ende akikugimara riria andu magimaraga matakwikwĩria anesthesia matiariraga mundu ayumagiria kwiumiriria kinyake na tuika mundu murume riu kurira kwa rume iyo tutifundithitio kuriraga toria werirwe wakunona ogekunira mundu uguo niguo kurite na rumengi makurite meci ati magirirwe ni gukorwa guti undu mangikandwa niguo no kurira wina kaundu ukienda mundu uri arakuhitiria amenye ni akuhitiritie piu tondu ukona rithori ria mundu murume handu hau ena kaundu karitu koguo no ni kwina bata muno ati ndukarire uguo ringi gwe ciana tondu ciana itiramenya uraririra ki katwarie uma sisi baba nike maundu monthe you are the final authority riu ukarira ringi gwe ciana wanone magukuya ngoro tondu riu nitakwa ndeto cia thuka biu itikagira riu ni wega wanokathi mwana akorwa ni kurira kuu angikorwa ni mungi waku akuvitiritie guti undu ta mwikaga ntakarwimbo karia kainagwa ni ndihota kuthie kuiya kana njuraga mundu niko kuiga wega ucio mundu ni kwarira arira kuri kuriraga tondu gutie kaundu atekite mundu uyu no kiroria ndaronanga indio methori no ametike na mundu no aroria kona na hau ni rahitia na wana ukinegua bit of relief koguo yakurira kwa mundu murume ni ngiuga na tu safeguard twana turia tutangerewa kurira kuramina atia urata kuga turire in private na mundu ucio mwenake ucio kuhitiritie mukiaria ringi no ne riethori riaku na one kweri ni mwetiu na agaruruke and you can also feel good tondu mundu no ekatia matukora makionania bitterness and anger no anaikeno in fact wana riu muthenya wingi na muthiri mwa meru no menya thuria meru matitikitie na kurira ni aganu biu anengera ke mwana nekara na kio 6 months netikitie kigona ge kwata gitingiagira itondo marwaga nake kurwa no ri kumwene muci is it the son or the father riara ukire ono ria mwana kia cenjetie ona ndamugethirie ambirie gweta methori ni gukena gikeno gigakinya handu ukarira mariro magike nikio ni ndaugaru kurira kuranagia mundu no aruta kindu kiraithini kira muthinitie for a very very long time yes na ndio no communicate message iyo kwi mundu uria concerned nigethwa nake one kweli uria agwikite ni agucukumite agagukinyia kundu gwa kurira riu marira kurira taku no gutethie itinyira gutwarithania na mbere no gwetire mundu ukuga ati aiyaga muthenya agathie agathingura kwene akamakane haronu acio ni andu makoragwo makienda kuonania
aronia ringi mungia wake kana mutumia wake kuri andu manyendete wendu ranyenda ndona tani mundu murume na kuri andu wengi marauria ungiuma ho we are ready to come tuose nafasi yaku ni mundu akorwo akiona akeria kuonia the partner ati kwa andu maramwenda na tuge akora kwena kathina gake akienda kuonania ati kwa andu marakatia maranyenda koguo nuko korwo akeria kuonania ni wano wamena kwa andu mamende oda akeria actino twa rejection kanto twake attention seeking attention ne kuri atumia maramwenda wendo nyendete no aya ne manyendete lu arenda kumuthirikia kumuonia tu nina wengi nina wengi wanokenda kuthienie nina wengi nitapata mwingine tu namna hiyo tuge ni mundu akora kwa na akeria ku communicate kuinde twarenda kuhitukia kuonia mutumia uyu atenia na kwa andu enga marame ndio ni mundu murwaru mundu ucio ni murwaru hende aena ka complex no tuge na inferiority complex nikiarenda kuonania ati no mundu murume gitondu uria aramwira we guti mundu murume tawe ringi ndwe mbia alengi maina mbia no we gutire ruagenda kumuonia I'm still marketable uria andu maranyenda tuge icio ni reactions ya andu matakarite wega andu tacio ni otwendaga mone mundu akumatara nigetha merianwe nigetha thina ta icio itire otherwise icio ndetoragweta ringi mundu gukorwo ndurenda kwaria na andu kwi andu amai kindu twitaga sociophobia ati ndurenda kumira kwi andu kindu twitaga self esteem kwigua wita mundu kigakorwo ki very very low so low esteem ugetira ndita thoni we nacio ndurenda kumira kwi andu urenda gwikara we wawe wenga no tuge ni problem to ndwarega kumira kwi andu ri uti gweteria weteria tuge andu acio onthe no amende mundu unge mariria na to mwakwa no thikwe ndagitari munene gutingitura andu ana in the community mangavota kwariria bana ni monaga ndimwe ni tugakinya bandu tugie community council ya ndo mata very high in the village mukona mundu umwe la community leader agatwara ga course gakwaragiria andu mena tumathe agetagwo mucii andu magia kathina itaga nganio ni cikene ni certified counselor na akathia karagiria andu ndeto imwe no ithiririwe na ku mucii ni ondira andu akawaida aria magundithitio boro wa gutarana na tukona ni twasolve some of these problems tondu uguo twagweta thina uria twina guo ni meciria ni stress na mirimu iria mengiringanite na stress gutae na stress mirimu ni menini muno nye mwenyewe ni mweku research ya traditional medicine muganga na ngathie na Kariobangi na kama masters in psychiatry kuthima andu aria mathondeka kwa ni mundu mugocio gwiki twitaga standard psychiatric interview wamuria ciuria fulani you are able to conclude na mulimu wa meciria kana nda na mulimu wa meciria na mugango cia na andu engi muno very popular na andu aria na interview on the 80% it was in the mind psychological ni anini muno makora kwa maina genuine case ita mutumia utacieraga barren ucio no kona ke kweri ni barren no aria engi ni meciria makora maina mu na nikio gitumaga mugango na kia succeed tondu ungigia clients utakumatethia maumaga kundu kuraiu murangano nona ta kwa muranga we abo makauma muranga bako na gukaria bangi medithite a Cristiano andu a kanitha magoka medithite na ne amatethagia na makagira ito ringi ni abataga kwirwa problems yao no kina mera kwa muroge inyuaka ukioyo ndawa oroju kinekatia ukinathira no athiraga tondu to so psychological all in the mind. So most of the problem we have it is in the mind. If the minds are not working well, twina thina ina ntogero no put mental health kana uyima wa meciria mbere muno to ne njure mu ya kunyivia problem
ira twina cio bururi wetu wa Kenya. Yes. Ane turenda kamba njetikane na nene. Gatwara go Ministry of Health. Nigetha ndo amaturinwe. The current training of the doctors now ni mavesa kwa bit of mental health. Kukira daktari ria cia tene. Wana clinical officers na nurses. Section ya mental health. Ni nyongereru gukira mbere. Tondu andora mukona na outpatient aria aingi muno makoragwa ni meciria mena thina. Riu ungivota ku detect ambitari, you can help them at that level. Na aria thi beyond, you refer them to the appropriate area. Kuko ni njuga mental health ni agirwa ni kuva prominent. Wana mwe guko mukithondeka program cienyu mwite mutwitage tukaragio for mental health. Nigetha tuteithia ara matangivota kuthii thibitari tacio marauria ciuria maya mucii. Yeah, and in short, maundu mu maragweta ni magirirwo ni kugeria kuona mutaaramu. Amere ni thina munene kana ni kaundu mangicovera mucii gakinathi. Some of them you solve at home. There's a boy here, Arauga, I'm 19 years. Can't talk to anyone unless he or she approaches me. I'm confused and worried that I'm losing myself. Miaka 19 Arauga ndakihota kwariria mundu tiga mundu amu approach ire. Akauga, I'm confused and I feel like I'm losing myself. Because Osia is still the area teenager. Kuma 13 kinyagia 19. Nekoro ai transition period kuma childhood to adulthood. Aronekana thiete through transition yo na njira yagirire. Ito ne kwa kurire no ara behave ta mwana ndai na courage ya kufesi andu. Gua no ende otethio, no ende mundu ngamwariria. Ona tokora shyness is also with other things. Shyness ni arona ya thina no kora na tuthina twingi ni angitethio na gatereka. Yes. Daitari kino thina kurikia turarikia o kirekagia ta sokia giki. Warauga hello hello panel. My husband keeps on talking about a girl they were lovers with, but she passed on. To me, he has never moved on. Over 25 years. I feel offended. How can I help you? Well, itagwo riri unsolved issues ni ikoragwo ringi ikirehe thina. Nigiuga number one, na especially maundu maya maingi ri ni manina ni megusolveka through at this age andu eri atatu, of course the medical part of it, counselors na society ni togiro ni ukona more counselors na psychiatrists. Ni kwenda kuonwo most likely yes no kone makenda ine no ni gikuni athire through trauma na through ku express ni gwara igwa ta relief kana ta solve that problem. Muthuri ucio ne kwenda kuonwo tondu long term ni guthukia family yake na family yake guthukia to mutumia ri over time ni riu arauga ni ukinya handu ge aikie moko. So ni amutare athie thibitari ekwo counseling na especially part ya grieving tondu ni tugia na mathina ma orona ni ati we have to go through the stages of healing. Either ni kurus modo ni kurus wera ni gutigana, those stages of healing no nginya korwa thiete through na we ni aroneka most likely dathire through. So ni counseling na hari mwana kio cio ri ciana citu na especially cia tuhini tukwenda kwimenyerera na especially ugo dagitari gwa nima, but kana gaka ni gathiete stage imwe ya mbere nene muno ya kwimenya thina. That's the first thing, the knowing there is a problem. The second thing ekwenda ni guthie thibitari na uru indo itu twiciragia guthie thibitari no githire mathare kana uthie we murwaru. Agithie thibitari ni ekuonanio na counselor tondu nyingi ni tukwenda tumenyerere na no igwa kaundu dagitari ga which is true. Society community ri inengerwa andu mathomithitie horo wa gutarana to kwina andu aingi marathi horo wa gutarana na ringi matiui na mundu uguta wina thina wa meciria kana thina wa mwiri ahiana mundu urathererio ni ruwi agithie nyitirire mundu utaramenya uria areka mundu ucio ni athereraga. Na remember, most people aria makomitaga suicide, most people aria meyuraga kana makagera ngero ri research nyingi onanagia before that ni makoo mathiete kuhoya uteithio either ni borithi ni thibitari kana ni muciko wao kuhoya uteithio. So that boy needs athie thibitari onwo ni psychologist kana ndigitari mamutare wega na most of these problems ni solvable through tondu meciragia na kwanja mathenge concept ya kuga ndawa ati mental health medication kaingĩ njiguaga makiuga ni cia mathare
ono thia ringi ukaigua ucio ni muthuri wako ni anyua ndawa cia mathare ni moi na niguo mareka na ni haria uge wao kinyite ni kuri ndawa ndagitari maheanaga kana heagwo arwaru no ti cia mathare ni ta cia sukari ni ta cia pressure ni ta cia murimu uri unge wothe na mundu kuigua kana mundu ona mundu ndarakti wega ri let's believe in guthie thibitari na cio thibitari cito acknowledge na imenye around your area counselors ni kuri tondu andu acio ni underutilized na we need to use them a lot tauta tagwaku kana thibitari oro ciothe ri itikoragwo na mundu uthomeire maundu megi wa mwiri wa meciria witu ni turi counselor na ni turi associate riu counselor kiria kagari counselor ri atureinitwo uhoro ucio wa meciria no ndaheanaga ndawa na uhoro wa meciria ri ahota kurorone uyo na ngitaraga ni aranidi kuheo ndawa so in that case they liars na psychiatrist makamenya party no mundu we guthia atia na i probably long term ni akarutwo ndawa icio match eri so ni tukoragwo na thibitari nyingi ni ikoragwo especially ciana njia gukinya level 4 na kiria gutangihoteka tondu ti aingi ni psychiatrist ungigo thibitari ikorwo psychiatrist ndungihota you run a bottleneck system iria haha gutigeka uria no counselor ni macoordinatorga na ni kuri clinicians kana arigitani agerege makifundithitio psychiatry so they work together with psychiatrist uria ndagitari munene uguo gwetene ma andu muno ni metigagira kunyua ndawa makiuga ni ndikinyetie level ya kunyua ndawa ni ndenda therapist ati mundu akumwariria agaukarania no tukimara marenda kwaririo akaukarauga ka 19 makogo ni nenda tu mundu akunjariria the no wiki atia uthire no ngithie kwi qualified counselor kana psychologist ni athimaga kono uyu ni arenda go stabilize the mind nigetha ahote gutereka ni kwaririo riu andu aria trained mati wastaga time in fact makiuga hapana gutie bata kwaririo tote anyita kindu ambe one daktari meciria mathondekwo maokerai acokwe kwenie mbata kumutara riu we work together yes no twendaga muno mambe mathie with those psychologists counselors tutingenda kuletwa na murigo guo note ni nyuo idaira muno ndawa ici ate kire ate tugetiriha ate ndio kama gani ristic batondo ate ni nyuo go idaira muno no ni cienda kainda karaihu tondu ni ta gucenjia behavior na tenda wa theri gucenjia behavior habits die hard no kusake thongo gikiwo tumaundu turi wamenyere tukiuma mwiri ni tutekaga time na tukiuma mwiri no makwa unyitirirwo na ndawa unyitirirwo kahinda kau ugikwa counseling ukinyunyaga ndawa in fact wana depression ni renda ndawa between 9 months and 12 months kogo no nyua ndawa karibu mwaka mugima no ti kunyua ndawa nderi ukiaragiria wanakora no wira tarai na guo kacaragia wira akora ni gakosi no rathi ukathoma antiro ruthina waku anyiva mwiri ukinerugamirira kogo ndawa ni kwa inyitagirira mundu nigetha asolve the problem. I think that one should be very very clear. Tondo andu ale engi manyuaga ndawa makigwa magira makenatigana na nda na guo murimu nduthiraga ugohoro ndagitari ni twenda kuinuka na ndio no tuwita kucia njega tutirikitie na tondo rumena gwatuika mundu rume ndari mwene kucia kaithwe njega tugutuika akomateithie ndu tukumwita muthenya ungi ugohoro ndagitari no ngithiria ni rauga angikorwo we muthuri na we na mucie waku umenye niwe uroretwo ni mutumia waku na ciana wanamurwa nyukwe kana aciari aku aria akuru koguo ugerie gukora wina umenyo wa mathina maria maikuo kana uria wagirwa ni gutethia riu wirute uhige no korwo wina umenyo na njira cia gutethia mundu kwenda gukuona ko nie no anga mbugire kathimo karia ngihurira nigetha tukambuka appointment mohe mwega thimu niguo mwana nini angivura thimu 0722 no tuge 0715 322 870
Sokera ringi 0715 322 870 na munote kuhura thimu ta kwandika ka message kwandika ka message to that number to ringi nongo rendie hakue nongo na ka message then I'll call back. Hiyo ni official line iria angivura na ngathoma message hiyo. Asante. Otherwise ni guko Nairobi mwena wa Westlands thibitari yetu ya Westlands. Koguo andu a Nairobi it will be very easy to book an appointment. Yes. Oh, okay. Jokie ngatho nä gå twä ta rä ngä twarä ria andå na especially arume na especially må ndå å ngä ethanie kå nyita thibitarä itå ätagwo St Peter and Anne Medical Center twä harä twarä kahigo nä twaumire rä u twä harä a wahätå ka gacaragä ororete ndenderå na namba itå ä koragwo 0722 150 620 0722 150 620 kana nä tå koragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka na njĩra aciari othe mena ciana rĩu rĩ nyihia ni internet nyihia ni gutinda nyumba ciana nĩ irutwo nja nĩ tũcimenye ciana ici tũmenye tũthiraga na andũ mahiana atĩa na tondũ mwĩna mĩeri ĩrĩ rĩ mental health nĩ very important na mental health nĩ gũthaga ciana nĩ gũthaga teenager nĩ tũgũthaga na nĩ gũthaga aciari aitũ let's assess each other turekire hau jabaya thengĩ mũno tumana ndagĩtarĩ Njagi Kumantha nĩ ndagĩtarĩ wa guthondeka mirimo ya meciria na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga muthenya wa mothe St Peter's and Anne Hospital. Yes. Nĩ uga kahigo stage nĩ harĩa wahĩtũka Gacarage between Ndenderũ na Rwaka Gacarage. Mathaa 6:33 mathaa 6:33 rauga no abai mũcerie ũthamaki wake na ũthingu wake na maũndũ maya mangĩ mothe onamo nĩ arĩa mũheaga nĩkĩo kĩa mwathani kuma thaa 4 nginya thaa 6 tũkorwo twĩ nawe Njenga tũkĩgĩa na mbere kwa ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 Asante ndagĩtarĩ augire ũrĩa arume makuaga wakora arume maraciarwo aingĩ no marakua na ũingĩ mũno he anake atatũ arume atatũ marakuire nĩ gĩkuũ kĩa nduthi makuanĩte marahũrana na ngari nderwo mũndũ gwĩtwo Edward Gachara Kĩnothia hena ũngĩ ũretwo Samuel Kĩnyanjui Makumi na hena ũngĩ ũretwo Peter Mbogua Karanja can imagine magũthanie na ngari nĩ horo wĩkĩha mũno nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na inyuĩ poleni sana na mũtindie thayũ mũngĩrore mũgũkumia na Jehova Ngai amũrathime.